Aya. Aya. Ũrugarĩ wa ũteti wa BBI nĩ wanjĩtie kũnyita thing'a thutha wa gĩcunjĩ gĩa atongoria kuonekana gĩgĩcokanĩria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na angĩ ona kũbeana mĩrũgamo yao ĩgiĩ riboti ĩno. Hii si kutukana mtu, hii si kukataa maneno ya mtu. Hii ni sisi tukiwa Waturkana tujue haki yetu ni nini ndani ya hii BBI na kubadilisha katiba. Mũcemanio-inĩ wa atongoria na mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Orumloima kaunti-inĩ ya Turkana nĩkuo gavana Josephat Nanok arekorire akĩbeana mĩrũgamo yake ya kwaga kũnyita mbaru riboti ya BBI kũngĩtuĩka ĩtekũrũmbũiya icigo iria arũgamĩrĩire. Na ndio mimi nauliza viongozi wengine wa Turkana kuja polepole. Hapana lazimisha sisi kukubali kitu ambayo hatujaona. Mpaka tuone. Na nitaitana mkutano kama ule ule, sio maoni yangu, itakuwa maoni ya viongozi wote katika Turkana County. Mheshimiwa Nanok, ita hiyo mkutano na kushukuru. Wakati ile mwingine uliita mkutano mzuri, zote tukasema tunataka BBI, na sasa naanza kuona kuna dalili mbaya inakuja, lakini ya sawasawa ni kusema tuongoje hiyo BBI ripoti ije, tupigie debe, tuone ni kina nani watakataa. Kũrĩ arĩa maramĩnyita mbaru magĩkathĩrĩria ngeithi gatagatĩ-inĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mugĩte nĩkĩo kĩarĩ kĩgumo kĩa riboti ya BBI nĩamutiga nĩ ngeithi icio cia thayũ bũrũri wa Kenya ũtĩngĩrĩ barĩ ũrĩ. We are fully in support of BBI. Na kwa constituency yangu ile mimi na represent ya Loima, mtu hawezi leta uongo yake kuja kusambazia watu wa Loima. Ati president sijui ameshindwa nini, Raila sijui ameshindwa na kazi, ati tuliuliza hii amekataa kutupatia. Hiyo ni siasa ile imepitwa na wakati. And I want all leaders to support BBI because therein BBI, and I tell you, Bwana Governor and those in county government, therein lies the solution even to this formula ya ugavi ya pesa right there in BBI. Minista wa thirikari cia matũra Eugene Wamalwa augĩte maũndũ mothe wa na mbere matũra-inĩ mekũringana na ũrĩa atongoria kuma ikĩro itiganĩte mekũiyũkia riboti ĩno. We want to build bridges of brotherhood and friendship ili tuweze kuunganisha, sio kutenganisha jamii zetu. Atongoria aya nĩ meranĩire kũrutithania wĩra vamwe nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa icigo ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.